Nĩndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ogocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Rwĩga rwa mana tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndatũragio muoyo nĩ mũgate guo wiki, no kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ngai amaheire mana marĩage marĩ werũ-inĩ, ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ kana mweri ũmwe, but for 40 years. Mũndũ atũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na situation yaku no ĩkorwo ĩ difficult mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no woya kiugo kĩa Ngai wagĩkĩrĩra nake Ngai agũtũrie muoyo, Ngai agarũre maũndũ maku nĩ ũndũ wa kiugo kĩu wathikĩrĩria. Na rĩkorwo Ngai arotũteithia tũmenye atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wa gũtũtũria muoyo na wa gũtũhe muoyo thĩinĩ wa maũndũ ma gĩkuũ na mathĩna marĩa tũrarũa namo. Topic itũ nĩ ya kwambarario tondũ ũyũ mwaka nĩ tũretĩkia Ngai nĩ aratwambararia na tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tuone kwambarario kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Tũngĩposition atĩa nĩgetha Ngai atua kwambararania rĩ, atwambararie? Ũrĩa tũramwĩhokera nĩ egũtwambararia mwaka ũyũ wa 2023. Ũmũthĩ ndĩrĩa tuone atĩ Ngai nĩ atwambararagia rĩrĩa twambararia arĩa angĩ. Ĩĩ, Ngai atũmbire tũrĩ aingĩ nĩgetha ndagwa we ũrũgamĩte ti wambĩrĩrie gwĩka case study ũrĩa andũ magũaga, Ngai akũhũthĩre ũnyambararie, ĩ nĩgetha naniĩ ndũgame. Nawe rĩrĩa ũkagũa ndigakorwo ngwĩte, hĩndĩ ĩyo nĩngahota gwĩka atĩa? Gũkwambararia. Ngai atũmbire tũrĩ aingĩ nĩgetha twambararanagie na nĩgetha tũteithanagie. Reke ngwĩre my brother na my sister atĩ rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku ũgateithia mũndũ ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, indirectly ũrera Ngai atĩrĩrĩ, onokorwo ndũrahoya ũka ũnyambararie. Na nĩ tũrĩ na cases nyingĩ mũno thĩinĩ wa maandĩko cia andũ mambararirio nĩ ũndũ wa kwambararia arĩa angĩ. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Thaburi, Thaburi 21 mũraini wa 13, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩhinga matũ ndakaigue kĩrĩro kĩa arĩa athĩni-rĩ, onake agakaya na ndone wa kũmwĩtĩka. Ĩĩ nĩ kũrĩ andũ marĩraga mũthenya wa ũmũthĩ 2023 nĩ mararĩra mwathani nyambararia, mwathani nyambararia, no matikwambarario nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ okire kũrĩ o ena thĩna akĩmera tu ndeithia, na nĩ wamenyaga biũ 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 wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ ũcio, no ndwamũteithirie. Kwĩ mũndũ wakwĩrire mandirikana ndeithĩrĩria haha, no we ũkĩiyũrĩria ũkiuga ndũkũmũteithia. Rĩu na kĩo kiugo kĩngĩ gĩkaiga mũndũ angĩhinga matũ ndakanaigue mũkayo wa arĩa athĩni, nake mũthenya ũmwe nĩ agakaya, nĩ akera mwathani nyambararia, na reke ngwĩre mũndũ ũcio ndakambarario. Mũrata waku akarora agathiĩ thibitarĩ, ndũngĩthiĩ kũmuona, nawe mũthenya ũmwe agakoma thibitarĩ, ndũka expect kwĩ mũndũ gũka, nĩ tondũ wa kĩ? Wakĩhandire mbeũ na kahinda ga kũgetha nĩ gakũgetha nĩ geka atĩa? Nĩ gakinya. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kwambarario, no nginya twĩ position ũrĩa Ngai ekaga maũndũ. Ngai atũrathimaga ĩĩ nĩgetha tũhũrĩre mahĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩ ega. Ngai atũrathimaga nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo. Arathimaga mĩberethi, ndarathimaga nyũngũ cia maĩ kana cia kũiga, ti matangi ma maĩ arathimaga, arathimaga mĩberethi. Na angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ tondũ nĩ aramenya hena mũndũ fulani ũkũnindi kĩrathimo kĩu. Na reke ngwĩre my brother na my sister, rĩrĩa wahinga matũ ndũgathikĩrĩria mũndũ agĩkũhoya ũteithio, ndũgathikĩrĩrie mũndũ agĩkwĩra nawe ũrĩa tuga dunia ni mzunguko, ĩĩ nawe mũthenya ũmwe ũgakaya na ndũkaiguo. Angĩkorwo ti itherũ nĩ ũrehokera Ngai akwambararie mwaka ũyũ, tuĩka mũndũ wa kũiguanĩra tha, handa tha, na reke ngwĩre nĩ ũgũtuĩka wa kũgetha tha. Ũngĩtuĩka wa gũteithia kana wa kũrũgama na andũ arĩa mombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, ti andũ acio ũrateithia, nĩ mũmombi ũrateithia, na mũmombi ekũ make sure rĩrĩa ũkagũa nawe nĩ wona mũndũ wa gũgũteithia, nĩ wona mũndũ wa gũgwĩtĩka rĩrĩa ũkarĩra. Ona mwathani witũ Jesu augire atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa maiguanagĩra tha, tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. Angĩkorwo ti itherũ rũciũ nĩ ũkenda kũiguĩrwo tha, angĩkorwo ti itherũ rũciũ nĩ ũkenda kwambarario, tuĩka mũndũ wa gũteithia. No angĩkorwo wĩra waku nĩ kũgũithia andũ arĩa angĩ, kũmethera mĩeke ya kũgũa, kũmethera mĩeke ya ũrĩa mangĩthira nĩgetha wambatĩre, tũtuĩkaga bright nĩ ũndũ wa kũhaka andũ arĩa angĩ gĩko. Rĩu nawe mũthenya ũmwe kĩrĩa wahanda Ũkagetha angĩkorwo ti itherũ twĩna nĩ tũrenda Ngai atwambararie mwaka ũyũ wa 2023 ũyũ tũreta wa kwambarario, no nginya tũhande mbeũ ya kwambararia arĩa angĩ nĩgetha twambararie. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, ambararia angĩ nĩgetha twambararie. Ngai angĩrotũteithia na tũhe ngoro cia cia kũrathima, cia kwambararia na gũtuga andũ arĩa angĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ ũtwambararagia nĩgetha twambararie arĩa angĩ. Mwathani, watwĩra atĩ tũngĩhinga matũ tũtikanaigue arĩa mena thĩna magĩtũkaĩra, ona ithuĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgakaya na tũtikaiguo. Nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister arĩa hihi mangĩkorwo manahinga matũ matikaigwe magĩkaĩrwo nĩ andũ, na mũthenya wa ũmũthĩ me hatĩka-inĩ, nĩ mararĩra magĩkwĩra, "Mwathani, njiguĩra tha, Mwathani, nyambararia, Mwathani, ndeithia." Mohere kũrĩa mahingire matũ mao, no mahe mĩeke ĩngĩ ya fresh, ũmahe another chance ya gũkaĩrwo nĩ andũ mangĩteithia na matuĩke a kũmateithia, tondũ watwĩra rĩrĩa twateithia mũndũ ũmbĩtwo na mũhianĩre waku, nĩwe twateithia. Gĩtũhe ngoro ya gũkinyĩra arĩa mena mathĩna na arĩa maragiĩka, tũtuĩke kĩrathimo na tũtuĩke ũteithio kũrĩ o. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, ona kũnyandĩkĩra message ĩyo, ĩĩ, ona gũshare message ĩno, ona kwĩrorera tu, kũnyũmĩrĩria. Ngai akũrathime nĩgetha nawe mũthenya ũmwe ũkagĩa na ũndũ na andũ magũ support ũrĩa ũsupportaga. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Gĩa na mũthenya ũtugĩtwo nĩ Ngai. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.